Tũrũkũrora ũrĩmi wa kĩrĩu, ti ũrĩmi ũrĩa rĩu tweragwo ũhoro wa iria, ũrĩmi wa cash crops. Tũrarora ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ningĩ nĩ ta ũrĩmi wa matunda, na rĩu matunda nĩ matuĩkĩte the new cash crop. Macio nĩmo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Na kaũndũ kangĩ hihi ngĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna Ndirangu. Ndirangu nĩ mũrĩmi mũnini, mbeũ njĩthĩ, na nĩ gũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi, na makĩria ta kũrĩa arĩmagĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia, kũndũ kũu gwĩ kũmũ na gũtinaura, nginya kũndũ kũratũmĩte gũgacare one of my friend agronomist wĩtagwo Timothy Mũrage ũranjĩrire ndaramenya ũrĩa egwĩka, no nĩ ũyũ nĩ egũtwĩra njĩra iria ahũthagĩra kana ũrĩa ekaga nĩgetha ahote kũrĩma matunda mau ma apples na matunda mangĩ matiganĩte. Reke twambe tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya ithaa rĩrĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Martin Ndirangu. Martin, kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩrĩ o kuo. Yes. Yes. Na ndirĩ na kaũru. Karibu sana. Yes. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine no ũrarĩma? No ndĩrarĩma. Ehe. Ĩĩ. Na njoke njĩũrie atĩrĩrĩ, na wanjĩrire hĩndĩ ĩngĩ kana hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha, wanjĩrire no ũrathiĩ ũkĩrĩmaga matunda kana ũkĩrĩmaga matunda mũthemba wa apple. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa kũrĩma kĩndũ ta matunda ma apple? Hama rĩtwa njĩtagwo Martin Ndirango, mũikari wa Laikipia Gobet. Niĩ hakwa nĩ ndambĩrĩirie kũrĩma apples nĩ tondũ apples rĩ, ndahanda ta rĩu ndahanda thaa ici ndĩ mũnini, nĩ gũtĩki more than mĩaka 80 ũngĩgethaga. Rĩu ngĩka ithabu, tondũ rĩu ũngĩhanda thaa ici ngũtwara nayo ũngĩrĩaga rĩ, na ti mũmera ũiguaga riũa rĩ, ngĩona hau nĩ hega, tondũ kũrĩa nakuo tũrarĩmĩra nĩ kũndũ dry mũno along the equator. Rĩu kũndũ kũu nĩ kũhiũhaga mũno, no nĩ kwega mũno tondũ mĩtĩ nĩ ĩteng'eraga na ihenya mũno, kana irio wahanda nĩ iteng'eraga na ihenya mũno. Na ndĩrauria atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martin, we ndwambĩrĩirie na ũrĩmi, he wĩra ũngĩ warutaga ũgĩcoka ũgĩtiga, na warĩ na nĩ wathomangĩte kidogo, coka ũkĩgĩa gĩthomo. Reke ũcoke ũhoro wa ũrĩmi. Andũ nĩ makoretwo makĩũria, ũrĩmi nĩ ũrĩhaga? Ũrĩmi nĩ njĩra, nĩ kwĩyandĩka wĩra kana nĩ side hustle? Ũrĩmi nĩ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, ũrĩmi no ta wĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ ndathiĩ campus, ndathire IAT, Institute of Advanced Technology, ngĩka ngĩthoma DBICT. Ndarĩkia ngĩtuĩka hũka Nairobi. Ngĩrutanga wĩra o ũguo, ngĩona wĩra kũrĩa Mũtharaba Mũtune. Red Cross. Red Cross. Ĩĩ. Ngĩruta wĩra mĩaka 9, no nĩ hakinyire handũ ngĩũria atĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ wĩra ũcio ũngĩthira rĩ, ingĩambĩrĩria ningĩ zero, kwambĩrĩria gũtamak na CV, ngĩthiaga gwetha kambuni o kambuni wĩra ũngĩ. Yes, no thiĩ kũngĩ na nyone, no ngĩyũria atĩrĩ, ĩ nakuo kũu ingiuma rĩ, ingĩthiĩ ningĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ trend o ĩyo, ũkauma haha ũkaingĩra harĩa, ũkauma hau ũkaingĩra hau. Ngĩmenya rĩu tondũ mawĩra nĩ magĩte thikũ ici rĩ, reke thiĩ ngeyandĩke wĩra ĩ wĩra ngũtũra ndutaga mĩaka yakwa yothe, handũ ha ngaruta rĩrĩa ngaritaya, rĩrĩa ngorirwo ndĩ tired. Rĩu ngĩmenya reke njambĩrĩrio tene, na tondũ ũkũrũ ũrĩagĩra wĩthĩ rĩ, niĩ ngĩkĩmenya reke thiĩ ngarute wĩra o gatene tene. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩrĩma wega, na ndingiuga ũrĩmi ti mũru. Ũrĩmi nĩ mwega mũno, tondũ ũmenye ũgũkũra naguo o ũkĩrĩaga na mũtĩ ũcio, tondũ nĩ wambĩrĩirie gũkũra na mĩeri 10 after ndahanda rĩ, nĩ ndonire nĩ ũraciara wega biũ, tondũ ũrabatara o gathumu na tũmaĩ tũnini, na tondũ kũrĩa nĩ kũhiũ mũno rĩ, kĩndũ kĩrĩa njĩkaga ũgekĩra thumu na ũgacoka ũkahumbĩra na mahuti ta mulching. Ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mĩtĩ gũ survive wega biũ. Ĩĩ, haya, nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno tũkĩroraga. Koguo ũrĩmi, ũkĩingĩrĩra ũrĩmi, we waingĩrĩire ũrĩmi ĩta wĩra? Ndaingĩrĩire ũrĩmi wĩ ta wĩra o ta ũrĩa ndarutaga, no rĩu ngĩona rĩu rĩ, ndaingĩrĩra ta wĩra ũcio rĩ, nĩ ngũhota gũtwarana naguo o ngĩranaga day in day out, tondũ experience is the best teacher. O ũrĩa ũgũikara na kĩndũ, noguo ũgũkĩrani na noguo ũgũkĩerewa o ũrĩa mũraikarania nakĩo, na ũgatuĩka ũkamenya failure yaku na challenges harĩa irokĩra, ũkahota gũkabana nacio, na mũico mũico rĩ, ũkahota gũkorwo nĩ ũraweza gũkũria itunda rĩu ũtarĩ na nganja na ũtarĩ na wasiwasi, tondũ hĩndĩ ciothe ni ngoragwo ngĩruta wĩra ũcio wa matunda. Rĩu nĩ ndĩramenya itunda rĩrĩ kuma kĩanjia nginya ũguo, o step by step ũrĩa rĩndwaraga. Ĩĩ. Na we ũroneka wĩ master wa indo ici. Nĩ kwambĩrĩria gũthiĩ gũthomera maũndũ maya kana nĩ gũthiĩ ũgĩthomagĩra ground? Nĩ gũthiĩ ũgĩthomagĩra ground. No nĩ ndathomeire ũhoro wa ngirigaca kuma ndĩrĩ o primary, secondary, nginya after ndarĩkia thukuru rĩ, bado no ndathomeire ngirigaca. Rĩu ngĩona area no ĩndeithĩrĩrie mũgũnda-inĩ, tondũ ona mũndũ wothe mwandĩke thaa ici akĩritaya, mũiguaga wici yake nĩ gũthiĩ arute handũ mũgũnda-inĩ, a set up okorwo nĩ ngũkũ, ng'ombe kana kĩ. No the best nĩ kũhanda matunda, tondũ ũgũkũra namo, okorwo nĩ apples ũgũkũra nacio day in, day out, na nacio nĩ cigũkũria wega biũ. O ũrĩa ũrakũra nacio noguo irakũra na noguo irakũhe benefit, na ndĩngĩkũbĩrũ na ndĩngĩkũreti down. Tareke tũtware haku, anjĩra ũrĩmagĩra ha? Hakwa nĩ magĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia Gobet, on your way to Nyeri Nyahururu Road, handũ harĩa etagwo makutano ma IDP, hoĩkaine ta Gĩtege-inĩ, tondũ barabara ĩyo no Tũka Gĩtege nĩ ndĩtũĩ. Ĩĩ, na no hakĩtwo Huduma Center thĩinĩ wa bara ĩyo ya Nyeri Nyahururu Road. Ĩĩ. Na koguo watonya bara ĩyo rĩ, nĩ ĩthiĩte ta terathiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Lamuria. Lamuria. Ĩĩ, koguo ndai nginya harĩa IDP nĩ gũtonya mũno. Hau kuma kwa IDP ũgũtonya 10 minutes. Ĩĩ. Na reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, hau rĩ, kũu nĩ kũu ndakĩonire kwĩ riũa rĩtheri, gũtũraga riũa, mũrarĩma atĩa? Kũu na mbura tũmĩonagĩra magathĩti-inĩ ithuĩ. Mbura kuga nĩ kũra rĩ, nĩ hinya mũno. Rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ nĩmaga itunda rĩtagwo dragon. Suckers cia dragon rĩ, ndĩcithĩaga na chopper kana chaff Kanyamũ ka cutter. gũtinangia chaff cutter, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩgatuĩka yumaga ĩhana ngamu. Ũguo ũkamĩkĩra gĩtina-inĩ kĩa apple, ĩga form a thick layer. Rĩu layer ĩyo rĩ, ũgacoka ũkahumbĩra na gatĩri. Nĩ ĩigaga maĩ mũno, tondũ ĩgĩkauga nĩ kũniara rĩ, nĩ ĩgũikaranga, tondũ ĩkoragwo ĩhana ngamu kwĩgucia. Na maĩ mau nĩ megũteithia mũmera wa apple gũkũra. Na no boria nĩ bataraitha njega mũno. Reke njũrie, mũmera wa apple ũhandagwo kĩ? Mũmera Zaka. wa apple ũhandagwo a grafted plant, yani mũtĩ mũciarithanie. Waciarithanio nĩkĩo nĩ ũkũhota kũ withstand riũa rĩhiũ kana kũndũ kwa heho mũno, tondũ mũtĩ ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ apple, na ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩu nĩ breed ĩno njega ya apple ĩrĩa ĩtagwo Wambũgũ apple. Reke njũrie, mũtĩ ũyũ wa apple rĩ, wanjĩra igũrũ itunda nĩ tofauti na mũtĩ? Ĩ, itunda rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩ, nĩ apple ĩrĩa ĩtagwo Wambũgũ apple. Thĩ nĩ mũtĩ wa apple ũrĩa ũyũ wa gĩthaka. Rĩu ũcio nĩguo ũhotaga gũkabiliana na tĩri ngũrani ngũrani, okorwo nĩ black cotton, red soil, sandy soil, loam, na ĩgakahota gũ adopt climatic conditions cia area nyingĩ mũno, tondũ gũtirĩ handũ Kenya itunda rĩu rĩtangĩkũra. Ĩĩ. Na he kĩũria ndĩrakĩra ũguo ngeyũria, mũtĩ wa apple ũhandagwo ũikaraga kahinda kaigana atĩa kuma ũkũnyenderia wĩ mũngũrwa kana ũkũnyenderia ĩ mbegũ? Ũkwenderio wĩ mũngũrwa ũrĩa mũciarithanie na wĩ ready gũthiĩ, ti ũthiĩ ũciarithanie, wĩ ready no kuoya haha ũthiĩ ũtwarĩte harĩa ground ũrenda kũũhanda. Ĩĩ, ũkoragwo wĩ seedling, ĩkoragwo already ĩ mature, nĩ about 3 months old, nĩgetha ĩkiuma hau rĩ, ĩgĩthiĩ kũrĩa ũrĩa ũrahanda rĩ, ndĩngĩbĩrũ. Na mũtĩ ũyũ koguo ũkũkua ũkũnyenderia wĩna nginya tĩri waguo ũrĩa ũkũrĩte naguo harĩa natharĩ-inĩ, kana ũigaga ha, kana ũgraftagĩra kũ? Ĩrĩ nursery-inĩ rĩ, ta rĩu ithuĩ twĩ certified na KEPHIS, nĩ mokaga kũrora nurseries. Wĩ nursery-inĩ rĩ, nĩho ũgũkorwo wĩ grafted. Na ĩkoragwo wĩna planting bag-inĩ yayo. Ũkiuma hau we ũgĩthiĩ kũũhanda rĩ, tondũ nĩ tĩri ũrĩa wakũra gwitũ ti tĩri ta wa kwanyu rĩ, ũkiuga nĩ kũhanda, ũgathiĩ ũkaũ dip maĩ-inĩ bucket-inĩ. Nĩkĩ tĩri ũrĩa ũkahũtha kana ũkaũhihinya wa ũtobokia maĩ-inĩ, nĩgetha ũkĩhanda harĩa harĩ tĩri wa kwanyu rĩ, tĩri ũcio nĩ ũkũiguana rĩu na mũtĩ ũcio Tondũ wega. Tĩri wakwa nyua Laikipia ũhana atĩa? Nĩ black cotton. Nĩ ũkoragwo wĩ mũnyitanu wega biũ. So ũngĩũtwara tĩri-inĩ ũngĩ, nĩgetha ũkũre na ihenya, mũtĩ ũcio regenerate na ihenya rĩ, ũkwenda ũkaũtobokia maĩ-inĩ, ũkahihinya tĩri ũrĩa wa gwitũ kana ũkaũthathaũra kidogo kidogo, nĩgetha ũkiuga nĩ ũkũũhanda rĩ, ũraũhanda ũthiĩ ũkĩrĩte handũ hokorwo na stunted growth. Haya, wanengera mũtĩ ũcio wa mĩeri 3 rĩ, ngũikara kahinda kaigana atĩa ngĩkanjia kũgetha, na kĩmũtĩ kĩmwe kĩheaga matunda maigana ma apple? After wahanda, waruta nursery-inĩ rĩ, ũgũikara nĩ tuge less than one year, 10 to 11 months, ũkambia gũciara. No naguo no nginya ũtungate wega, tondũ rĩu nona rĩu waũrĩmĩra, ũkahe tũmaĩ rĩngĩ, ũkahũra kaboria, mũtĩ ũcio ũgaikara ũtarĩ na stress. Nĩ ũgũtĩki mĩeri 8 to 11 months, less than one year, ĩkambia gũciara. Na kuma hau rĩ, mũtĩ ũcio ũkĩambĩrĩria nĩ ũkũhe kuma 50 to 100 fruits iciara rĩa mbere, tondũ o handũ hothe haraumĩra ihuti nĩho haumagĩra mahũa matano. Nĩkĩo ũraigua ka branch kamwe ũguo no gakũhe matunda 50. Ka branch kamwe? Ka branch kamwe. Na nĩwona apple rĩa apple nĩ njũĩ ona ĩ nduka-inĩ nĩ iguaga nĩ apple. Apple nĩ yendagia, tondũ nginya kana kanini karĩ natharĩ rĩ, gathomithagio A for apple. Koguo kiugo gĩothe kĩambĩrĩra na A rĩũkaga hakiri-inĩ nĩ apple. Na nĩ ĩhotaga kũrĩo mũno. Na koguo muti umwe koguo taru ona andũ arĩa tũikaraga tũnyũmba twa gũkombora kana handũ hena handũ mũndũ angĩhota kũiga angĩhota kũiga kamũtĩ hau ũguo no ahande kamwe twĩrĩ na kamũcavĩre kĩrĩa ĩ ta rĩu rĩ, ũrĩmi ũrĩa wĩ guo thaa ici rĩ, ũyũ tũraiga nĩguo tũreta ũrĩmi wa kĩrĩu. Wa kĩrĩu. Tene tũroraga cuba o ĩnĩ after wanyua maĩ ũkamĩte. Rĩu thaa ici kũrĩ kanyamũ gokĩte ũkaharũkia cuba ĩgaita ta drip o hau mũtĩ-inĩ. Rĩu kau nĩko mũndũ agũraga kanyamũ kau wagũra ũgekĩra maĩ okorwo nĩ cuba ta rita 2 ũgakainamania ũgaka adjust harĩa rĩu karĩ dropaga maĩ tũnini tũnini. Rĩu after thikũ 2 nĩrĩo maĩ macio mathiraga cuba-inĩ ĩyo. Rĩu no wongerere maĩ macio. Rĩu no ũhandĩre poti-inĩ, no ũhande kaburoti-inĩ, nĩ tuge nĩ ka 50 by 100 kana by 80 ũguo. Nĩ ũkũhota nĩ tuge kũhanda mĩtĩ kuma 50 rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkũrũgamĩrĩra. Tondũ o mũtĩ nĩwona nĩ ũgũciara kuma nĩ tuũhe matunda 100 kuma 2 to 800. Tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũkinyagia nginya matunda 1000 na kĩndũ na kuna nginya 2000. The older ĩrakũra mũtĩ ũcio noguo ũrutaga matunda maingĩ. Nĩ kĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũtĩ tarutwo no njũke ngũre mũtĩ gwaku ndaũhanda gwitũ ũkarega gũkũra wanjĩra mathĩna makoragwo marĩ kĩ? Wa mbere rĩ, ũkĩhanda tĩri ũrĩa woka na kuma kũrĩa woka gwaku rĩ, make sure tĩri ũcio nĩ wa deep maĩ-inĩ kana ũũhinye ona okorwo ndwĩ na maĩ rĩ, ũũthathaũre. Ũkĩhanda mũmera ũcio harĩa rĩ, ndũkaũhande wĩna kĩ? Wĩna gĩtĩri kĩu Wĩna kĩnyitanu. tĩri wa kũrĩa gwitũ. Koguo kĩu nĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũtĩ ũcio ũrege gũkũra wega. Ona wekĩra thumu rĩngĩ ũkarega gũkũra, no nĩ harĩa hangĩũgũra. Na wanjĩra nĩ mũinspectagwo nĩ KEPHIS. KEPHIS nĩyo yũkaga ĩgathima mũtĩ ũcio. Matunda maya rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga matunda mau magakorwo me round na mau magakorwo mahana kamũcororomo kamũcomoko ta nyanya ya kamongo? Rĩrĩ rĩcomoroku rĩ, nĩ tondũ nĩ grafted na nĩ inene mũno. Itunda rĩrĩ ũngĩrĩtua ũguo ona rĩrĩ rĩ thĩ ũrĩige rĩ, ona rĩerua rĩtuge rĩtarĩ rĩacũgũka biũ, ũrĩige no rĩikare nginya mweri hua rĩtarĩ rĩathũka. Rĩtarĩ rĩathũka mweri na contrary to maya mangĩ matarĩ grafted. Ĩ maya ma round macio nĩ mabuthaga na ihenya. Warĩtua ũrĩige rĩ, nĩ rĩgũthũka na ihenya, no rĩrĩ rĩtithũkaga na ihenya. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa rĩa green na rĩrĩ rĩngĩ rĩa rangi ũyũ ũhana tarĩ rangi ũcio tũgwĩkĩta terũ no nginya ũkorwo wĩ marangi mau. Ĩpo nĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno, almost 2000 varieties toĩ-inĩ. Koguo nĩkĩo ũiguaga mũndũ arauga niĩ ndikũgũra gũkũ bara-inĩ, ndĩrenda ĩpo ya Wambũgũ tondũ nĩyo ndĩcua nayo na ndanona na ndanaigua ĩgĩciara. Ta rĩu kuma ahanda rĩ, nĩ tũtwaranaga na mũrĩmi pole pole kũringana na o ũrĩa mũtĩ ũrakũra, step by step, step by step. Harĩa tuona atĩ mũtĩ ũcio ndũrakũra rĩ, rĩngĩ ndũraruta branches rĩ, ũka advise mũrĩmi ũcio ahũrũre mũtĩ ũcio wo mahuti. Rĩu nĩ wa break dormancy ĩrĩa ĩrarĩ nayo. Rĩu ĩgĩũka kuga nĩ wahe maĩ kũra rĩngĩ rĩ, yumagĩra na branches. Na ũrenda kũnjĩra apple no ĩkũre anywhere in the country kana gwĩ kũndũ kũngĩ ithiĩ ĩkarema? Kwĩ ndũ rĩngĩ mũndũ agũra rĩngĩ ndagũra ta rĩu Laikipia ndathi ndahanda kũndũ ta Malindi ũkona nĩ ĩraoma. Mũtĩ kũma rĩ, kwaca apple rĩ nĩ hinya mũno. No ta less nĩ waũtiganĩria. Na nĩkĩo ona rĩu okorwo waũhanda rĩ, gũtirĩ handũ ũtangĩkũra thĩinĩ wa Kenya. Be it Garissa, be it Marsabit, be it Mombasa, Kilifi kana Malindi, gũtirĩ handũ mũtĩ ũcio ũtangĩkũra. Wa mbere mũtĩ ũyũ ũrenda maĩ na gathumu. Waũhanda na mũtĩ na maĩ na gathumu rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩkũra wega mũno. Ningĩ kwanyu okorwo kwĩ mũthũa rĩ, kũrĩ ndawa ya mũthũa ũngĩkĩra tĩri-inĩ ũkiuga nĩ kũhanda. Rĩu mũthũa ũcio ndũngĩrĩa mũtĩ ũcio. Nĩwona? Haya, ũkĩũhanda rĩ, kũrĩ umbuthĩ ũyũ ũkoragwo ho wa makara. After makara mendio rĩ, kaingĩ andũ acio andũ nĩ gũte mateaga umbuthĩ ũrĩa ũtigagwo harĩa mũirũ. Na nĩ ũkoragwo wĩ bataraitha njega mũno ũkĩhanda nayo mĩtĩ. Tondũ ndanahanda nginya mbegũ kũmerithia okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrahanda. Wahũthĩra umbuthĩ ũcio na kaingĩ nĩ gũteo ũteagwo rĩ, mbegũ ĩyo nĩ wonaga ya regenerate haraka mũno na ndĩbĩraga. Koguo nginya itunda rĩrĩ ũngĩhanda na dust ĩyo ya makara rĩ, tiga mũhu, ti mũhu, dust ĩrĩa ya makara after mendio, carbon ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno harĩ mĩtĩ. Na mũtĩ kũringana na ũguo ũrawona rĩ, originally waimĩte kũ? Tondũ tũtiarĩ na apple ithuĩ, koguo nĩ kĩndũ tũthiĩte tũkĩ-improvaga. Mũmera ũyũ rĩ, mũthee mũbaba nĩwe wathondekire ĩpo ĩno. Agĩthiĩ gĩthaka, Mount Kenya, agĩũka agĩciarithania mũtĩ ũyũ, no nĩ ga process agereire tondũ nĩ aciarithanagia 2 kwa 1, 3 kwa 1, nĩ ekĩraga nginya pears akagarũrania ũguo, ĩgĩkinya handũ agĩkinya akĩona ĩpo ĩno ndahanda rĩ, nĩ yoka wega mũno na nĩ yakorwo ĩna size nene gũkĩra ĩpo ici ingĩ cia round, ici ciendagio thoko-inĩ. Na guoka andũ rĩ, ũkaigua mũndũ akiuga na apple ĩno ndarũma rĩ, ti ta ĩrĩa ndĩaga na Ĩrĩa ĩngĩ ya gũkũ kawaida. barainĩ. Ĩĩ. Ĩgĩkorwo ĩgĩcinda nginya thĩinĩ wa thĩ, atĩ mũtĩ ũyũ no ũũrute gũkũ ũtware Njabi-inĩ na ũkũre, ũũrute kũndũ kũrĩa Laikipia ũũtware kũndũ kwa ũrugarĩ biũ na ũkũre wega biũ. Ingĩhanda ũme, ĩngĩkorwo ingĩmenya thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ? Ũngĩona mũtĩ ũkĩũma, either harĩ waterlog, maĩ kũingĩha. O ndwendaga maĩ maingĩ mũtĩ? Ndwendaga maĩ maingĩ. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, no wenje mĩtaro, ũdrain maĩ marĩa. Haya, gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma mũtĩ ũyũ ũme rĩ, nĩ mũthũa. Kũngĩkorwo na mũthũa ũrarĩa hau. Ndwendete mũthũa? Ndwendete mũthũa. Haya, kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma ũmbe rĩ, nĩ kwaga maĩ. Haya, thumu gũkorwo ndwatukanĩrio wega tĩri-inĩ. Icio nĩ itũmi iria ũngĩona mũtĩ ũcio ũkĩũma. Na ũngĩona mũtĩ ũcio ũkĩũma rĩ, wa mbere hanyũka, ruta mahuti mothe, hũrũra mahuti mothe, wambe ũmburĩki, ũtigithũkanie riũa na mũtĩ ũcio, ũgĩcoka gũ sort out maũndũ maya mangĩ mothe. Ũthiaga dormancy stage, ũgakira, ũgakoma nginya rĩrĩa ũga sort out hau. Ũguo wa sort out rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona wambĩrĩria kũruta tũmahuti twerũ. Haya, kĩũria kĩngĩ, mũtĩ ũyũ no ũhandanĩrie na kĩndũ kĩngĩ? Tarĩu gũkũ gwitũ Kĩambu rĩ, tũhandĩte makorobia mũno, tũrenda makorobia na Mũrang'a, tũrenda makorobia ma Hass, nĩ tũrahanda makandamia. Mũtĩ ũyũ nĩ ũkũranagĩra na mĩtĩ ĩngĩ, kana nĩ mwĩtĩi wendaga kũhandwo wĩ wika, angĩkorwo nĩ kamũgũnda kanini mũndũ enako? Ĩpo ti njĩtĩi, tondũ o harĩa ũngĩmĩhanda rĩ, kĩrĩa ĩkaga nĩ gũkũra, na tondũ ĩkũraga ĩthiĩte na igũrũ rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩhotaga gũkũra wega. Ona nĩ tuge line ya avocado ĩrĩ ĩno rĩ, ndũĩkĩragwo 5 by 5 meters, avocado in between those rows rĩ, hau gatagatĩ no ũthiĩ ũthimĩte line ĩmwe nginya mũico katikati ya avocado. Ĩtigithũkanagio igana atĩa? O koguo tondũ mĩkorobia ĩ haha gatagatĩ, niĩ hande apple gatagatĩ? Gatagatĩ. Noguo nĩ ũraihaga gũkĩra mĩkorobia Ĩĩ, tarĩu ĩno ya ũkũraiha wega Hass. biũ. Na koguo na ikaraga na mũndũ amenyaga atĩa nĩ wakũra, kana no wĩgũithirie, kana nĩ ũgatua? Itunda rĩa apple rĩakũra rĩ, rĩtaga nginya nyoni ĩrĩ kilomita na kilomita na njũkĩ. Nginya kamũhera kayo rĩ, nĩ gathaka mũno. Rĩu ũrĩonaga rĩatunĩhĩrĩra, rĩakorwo rĩ red, then ka yellowish karĩ ho mwena ũrĩa ũtarĩ, nĩ tuge ũngĩ ũkoragwo green rĩ, ĩgatani yellowish, mwena ũngĩ nĩ red. Koguo rĩ green ti rĩkũrũ? Rĩrĩ green ti ikũrũ. Na ndũngĩtua? Ndũngĩtua. Nĩ wega kũreka rĩgũithie, kana nĩ hĩndĩ ĩyo rĩatani rangi ũcio nĩguo gwĩtuĩra? Ta rĩu rĩ, ingĩtua, ingĩenda kũiga itunda rĩu rĩikare for one month, ngũrĩtua rĩtarĩ rĩrerua biũ. Ona ũngĩrĩtua rĩrĩ ngirini, o ũrĩa ũkũrĩiga rĩ, noguo rĩrakorwo rĩrĩ na cukari mũingĩ. O ũrĩa ũkũrĩiga no rĩguo rĩgũkorwo na rĩna cukari mũingĩ, na rĩkorwo rĩna latha njega mũno, na rĩkorwo rĩ crunchy. No rĩrĩ maya mangĩ rĩ, ũngĩrĩiga ũrĩa ũraiga rĩ, noguo rĩrakorwo rĩ ngima. Rĩkĩhoha. Rĩkĩhoha. Rĩara ta rĩahoha. Rĩrĩ ũrĩa rĩrahoha noguo rĩrakorwo rĩ crunchy na rĩgakorwo rĩ sweet. Ta rĩu niĩ nĩ ngenaga mũno ngarĩtua ngaiga, o ũrĩa rĩraikara no rĩguo rĩrakorwo rĩrĩ thaka, atĩ ona wanengera mwana ũguo ararĩa itunda rĩu wega biũ na rĩ cama biũ. Kĩũria kĩngĩ, nĩ mwendagia mabũrũri ma nanja? Mabũrũri ma nanja rĩ, kũrĩ andũ aingĩ Kenya nĩ tũthiĩte na mbere mũno harĩ ngirigaca. Rĩu ũgakora nginya tatani na mũndũ nĩ aratiga wĩra ũyũ, agathiĩ agathiĩ akaingĩra ũhoro wa ngirigaca, gũthoma ũhoro wa matunda, akahanda kĩ. No rĩu mabũrũri maya mangĩ nĩ mokaga magathoma. Na rĩu okorwo nĩ ta nanja rĩ, nĩ ũkuona kũrĩ andũ aingĩ marĩ interested mũno nanja kũhanda itunda rĩrĩ, tondũ mũthamaki nĩoĩkaine itũra rĩa kwao. Rĩu nĩ ũkoraga okorwo nĩ ta na kũu Botswana, okorwo nĩ ta South Africa, nĩ ũrakora andũ acio mena interest mũno ya kũhanda apple ĩno, tondũ kwao ũrakora okorwo nĩ ta cash crop ya kwao rĩ, gũtirĩ. Koguo kĩrĩa marona nĩ apple ĩno, na tondũ nĩ maraigua nĩ ĩroka wega kila mahali rĩ. Rĩu ta Nigeria, kũrĩa kũrĩa ũiguaga desert, kũu nĩ ĩrakũra wega biũ, tondũ apple ti ciothe ikũraga kwa rugarĩ. No ĩno tondũ nĩ grafted rĩ, na tũtigraftaga na mũtĩ ĩnĩ rĩ, kũrĩ special ĩtagwo M7, ĩyo nĩyo njega mũno root stock ya kuoya gwĩka atĩa, ya kuoya tũgaciarithania nayo apple. Nĩkĩ kĩngĩ ũhandaga, mũthuri, tondũ ndona ndũngĩtũria mũgũnda na apple theri? Ũrĩa njĩkaga rĩ, harĩ apple na harĩ itunda rĩtagwo dragon fruit, nĩ kũrĩ different colors, red, yellow, kũrĩ pink, kũrĩ white varieties. Rĩu icio ciothe rĩ, nĩ ciendaga nĩcio ci intercropagwo na apple, na nĩ magũtwarana wega, tondũ rĩu rĩ, yendaga ũka divide, wa divide kapati kamwe nĩ apple, part ĩmwe nĩ dragon. Haya, nĩ handaga itunda rĩtagwo apricot. Na nĩ handĩte itunda rĩtagwo Japanese persimmons. Ĩyo nĩ the most expensive fruit in the world. Ĩtagwo Japanese persimmons. Persimmons. Nĩ mũtĩ na nĩ ũkoragwo rĩ rĩa goro thĩinĩ wa thĩ, nĩrĩo rĩa goro thĩinĩ wa thĩ, tondũ ona ũngĩingĩra internet-inĩ ũrore the most expensive fruit in the world nĩ Japanese persimmons. Ĩĩ. Na ndĩratwarirwo handũ nduka-inĩ nĩ mũndũ aratũma nyone gatunda getagwo peach kena goro ta kĩndũ kĩngĩ. Peaches nayo rĩ, nĩ ĩrĩ goro biũ. Ĩyo nĩ ĩkũraga gũkũ Kenya? Ĩgũkũra wega biũ na nĩyo ĩkũraga na ihenya harĩ mothe. Ĩĩ, tondũ nĩ ĩteng'eraga mũno, ĩkũraga. Ndionire peach gabagiti gatarĩ na kũrĩa karĩ 2500 karĩ Kauma kĩ riumaga ũguo nĩkĩ? Peaches nĩguo yumaga. Tondũ ĩkoragwo na season igĩrĩ harĩ mwaka kana ithatũ, ũngĩhota kũmanage wega, ũhe tũmaĩ, ũhe gathumu. Ũkũraga o ta apple? Ũkũraga o ta apple, no ũcio nĩ wendaga, nĩ waramaga, wendaga kuma mita 3, 3 meters diameter nĩguo rĩa. Wakĩgĩa goro ũguo karĩ kĩ ĩ? Itunda rĩu nĩ rĩ goro tondũ nginya ũngĩrora okorwo nĩ ta juice ya peaches nayo ĩrĩ goro, no itunda rĩo rĩenyewe rĩ nĩ ithaka mũno na nĩ very very delicate gũkũria itunda rĩu, no warĩhanda rĩ, Rĩa ũrĩhe gwĩtĩkĩra. Ĩĩ, nĩ kũrĩ different varieties, kũrĩ green, kũrĩ yellow, kũrĩ golden, no ĩrĩa tũhandaga nĩ golden. Nĩyo nĩ ĩhotaga gũ survive wega mũno, ĩyo ti delicate ta ici ingĩ. Ĩĩ, tondũ ũmenye ĩyo yerua ndĩgĩaga magunyũ. Ĩhĩ, ndĩgĩaga magunyũ Ti ta ĩyo. matomoko. Ti ta matomoko. Ĩhĩ. Haya, na reke ndĩũrie, mũngũrũ ũmwe umaga ta mbia cigana? Mũngũrũ ũmwe wa peaches umaga 10,000. Kamwe ka peaches? Ĩĩ. Ĩ ga apple? Ka apple nĩ 1000. Ka apple nĩ 1000. Ka dragon kaumaga 500. Ta njĩra atĩrĩ, gaka ga peaches ndĩna cira nako. Ndathire handũ ndĩrakora ndĩrarĩ handũ supermarket, ndĩronio gakĩrĩa kao, ndĩrona karaima 2500 gabagiti gake ga kiro 1. 1 kg ya peaches, mũtĩ ũkĩmwe ingĩhanda kĩmũtĩ kĩmwe gĩtingĩhe mbia? Kĩmũtĩ kĩmwe nĩ gĩgũkũhe kuma ngũnia 2 cia 90. Mũtĩ ũcio ũciaraga biũ. Na nĩ hakahinda kaigana atĩa? Ũkũraga na mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa peaches tondũ ĩkũraga na ihenya mũno. No Peaches na watiga nĩ ũnenehaga, koguo mũndũ ti kĩndũ ũngĩhanda handũ atĩ wĩtarĩ na mũgũnda mũnene? No prune. Ĩĩ, no ũshape kũringana na space ĩrĩa wĩnayo, no ũshape ũgatinia tips iria cirakũra. Wa ũshape rĩ, matunda rĩu marĩkũragĩra hau wa mĩshapĩra. Rĩu ũgakora matunda macio nĩ maingĩ mũno hau na kamũtĩ kau nĩ kanini, no okorwo wĩna space rĩ, ũmĩrekaragĩrĩria ĩkũre ũrĩa ĩkwenda, no okorwo ndũrĩ na space, ũkamĩshape. Koguo rĩ, ingĩenda twa kũhanda gwakwa mũciĩ, mũndũ angĩgũra ta tũigana, tũmĩgũra ta tũigana? No ũgũre nĩgetha mĩgũrũ. wĩgĩe na supply ya apple gwaku mũciĩ. Ĩĩ, ta rĩu kiro 1 ya peaches yumaga 2000, kiro 1 ĩkiuma mũgũnda, ũkĩendia kuma mũgũnda. Na rĩu ũngĩhanda, nĩ tuge peaches 1 rĩ, no igua ngũnia 1 nĩ ĩgũgũkinyĩria kuma kiro 90 ya kiro 90 nĩ gũtua ngũnia 2, tondũ kĩmũtĩ kĩu gĩciaraga biũ gĩgacuha, no ta nectarines. Nectarines onacio nĩ tũhandĩte, nĩ handĩte, tondũ ndonire peaches na nectarines rĩ ciĩ thoko nĩ irendia no ta apple, tondũ itunda wega warĩo rĩ nĩ atĩ wahanda ũmũthĩ ũyũ, ndũkarĩhanda rũciũ. Hau nĩho ndonire wega nĩ kaba hande matunda maya, tondũ o ũrĩa ũrakũra noguo marakũhe baida. Reke njũrie, koguo mũtĩ wa kĩrĩa, koguo mũtĩ wa rĩrĩ, mũtĩ wa apple ingĩhanda rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ngaũtema? Ndũkaũtema. Life span nĩ kuma 80 to 100 years. Ũgũtũra ũrĩagĩra? Ũgũtũra ũrĩagĩra. Ĩrĩ mĩrita na ti mĩrita strong atĩ ona ũngĩũhanda hakuhĩ na tiriti-inĩ wa nyũmba atĩ no ĩmomore. Nĩ gwatũra rũthingo? Ndĩngĩatũra. Koguo rĩu tarĩu ũguo nyonete andũ magĩcoka gwĩka tũ kitchen garden kana ka garden, no ahande kamũtĩ, tũmĩtĩ tũrĩ twa apple? Nĩ akũhanda mĩtĩ ĩrĩ ĩna. Ĩĩ, tondũ Na ũmenye ndĩgũthũkia ici irio ici ingĩ irakũrĩra hau? Ndĩngĩthũkia. Ona ũngĩũhanda ũhana mũkĩma kana mũbariti, ũngĩhanda kĩndũ hau gĩtina-inĩ rĩ, ta mboga rĩ, no gĩgũkũra. Gĩgũkũra wega biũ. Haya, he mũndũ, andũ angĩ mũno makena. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no oke acere mũgũnda gwaku one, ona atarĩ areciria kwamba kũgũra, one ũmũthomithie? Ĩĩ. Gĩthomo nĩ burĩ. Gĩthomo nĩ burĩ, tondũ nũrĩnjinda ona ũngĩthiĩ ũkome ũguo wage gũkĩra rũciũ rĩ, wagĩteithia kĩ? Koguo knowledge ĩyo twĩnayo rĩ, tũmĩheanaga free. Ingĩũka ha? Ta njĩra rĩngĩ nĩgetha, tondũ no nyende gũka. Ũngĩtua gũka, ũngĩenda gũka kũrĩa gwitũ famu-inĩ rĩ, wau wakinya Nyeri Nyahururu Road hau rĩ, harĩa ũrona nyũmba hetagwo nĩ between wĩyũmĩrĩrie na handũ hetagwo Nairutia, hau gatagatĩ-inĩ harĩa ha IDP. Kuma hau ha IDP rĩ, ũkũingĩra umĩte na Nyĩrĩ, ũkũingĩra on your right. Ngũria ũ? Ngũria kĩ? Ona nĩ ũkuona kĩbaũ. Ndona jeshi ya nduthi. Ona ũngĩhũrĩra thimũ rĩ, ũgĩũka ũgĩkinya hau rĩ, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũingĩrĩra. Ũkĩingĩra na bara ĩyo ya ũthiĩte ũrathiĩ na Rumoro, ĩyo ya Ramuria rĩ, ĩyo ĩrekĩrirwo rami rĩ. Nĩndĩmĩũĩ. Ĩĩ, nĩ ndagĩka 8, nĩ ndagĩka 10 hau kuma rami-inĩ hau ha IDP nginya famu-inĩ rĩ nĩ ndagĩka 10. Kihe na mbere ngĩkũhũrĩra tondũ no nyende gũka niĩ ona ndĩrenda ta mbeo tarĩrio ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ matunda makwa marakua mũno ndigũcia to mwaka makwa nĩ makwanyu kũgũra kwanyu kana kũgũra kũndũ kũngĩ. First of all nĩ acimba hau thĩ, ambe arore ka harĩ mũthwa kana harĩ nĩ ekĩrĩte thumu gatene akĩaga gũtukania wega, ũmenye thumu ũcio nĩ hĩndĩ ũrahĩa rĩu nona. Haya, acimba hau akore ka arore ka nĩ dry, angĩkorwo nĩ homu mũno rĩ, ĩkĩra tũmaĩ. Hangĩkorwo nĩ homu mũno rĩ, wekĩra maĩ no wĩkĩre gathumu rĩ, nĩ hakũhũtha. Kana akorwo nĩ mũthwa ũrarĩa mũtĩ ũcio hau. No korwo nĩ ĩpo rĩ, nĩ ambe arore oko maĩ sana sana, hakorwo hatirĩ maĩ kana hakorwo he maĩ maingĩ. Okay. Nĩ ndakena mũno, ndĩrauhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe rĩ, niĩ ndĩroka gĩthomo kĩu ndĩna bata nakĩo. Gĩthomo angĩkorwo kwanja ũraheana gĩthomo for free rĩ, that's a very good thing nĩ ũndũ wa mwĩroreri. No oke na ahande mĩtĩ ĩrĩ hao, no oke na ahande mũtĩ ũmwe harĩa hao, arĩagĩre kana aheage famĩlĩ yake itunda rĩa apple. Nĩma. Tũhe namba ya thimũ. Haya, ũngĩenda kũnginyĩra rĩ, no ũnginyĩre na thimũ yakwa 0727 0727 964 964 458. 458. Cokera rĩngĩ. 0727 964 458. Ũngĩaga kũnyita nayo rĩ, no ũhũrĩre 0790 266 190. Ũngĩnginyĩra ũguo rĩ, ũngĩaga kũnginyĩra kũu no ũndũmĩre, no nyandĩkĩre WhatsApp-inĩ, thimũ ĩngĩkorwo engaged mũno. Na ũngĩingĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook, ũthiĩ YouTube nĩ ũkuona Wonderful Heaven Farm. Mũgũnda wakwa nĩguo ndĩrawĩta. Wonderful Heaven. Tondũ twĩ dry land, rĩu no nginya ũhahe rĩtwa rĩrĩa rĩngĩthakaria handũ. Thank you. Asante sana, ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ndĩrona ũrĩ o njamba nini na gwĩtĩkĩra kũrĩma. Andũ aingĩ nĩ maregaga ũhoro wa ũrĩmi, makaigua ũrĩmi nĩ no andũ arĩa akũrũ. Ũrĩmi nĩ mũhoreru. Ũrĩmi nĩ mũhoreru. Ũrĩmi nĩ mũhoreru. Ũngĩingĩra ume wĩra-inĩ ũyũ ũthiĩ harĩa ũrĩmi-inĩ rĩ, ndũngĩgacoka wĩra-inĩ rĩngĩ. Ndũngĩgacoka. Thank you. Asante. Ta mbeo rĩrĩa njamba ĩrĩa ĩrona atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũnyitanwo na ndĩrenda kũruta wĩra. Ũrĩa ũretha wĩra rĩ, tiga gũtinda ũgĩetha wĩra. Mawĩra mekuo nĩ nĩwe ũrarega kũmetha. Tondũ ũngĩgũra nĩ tuge angĩhanda ona nĩguo ndeyũragia atĩrĩ, korwo ndambĩrĩirie wĩra ũyũ tene rĩ, thaa ici ndingĩrĩ harĩa ndĩ. Tondũ thaa ici o ũrĩa ũrakũra noguo ũrathiĩ ũkĩmenyaga kĩ, mũmera ũyũ ũkũraga ũũ, na nĩ tuge mũmera ũmwe wa apple rĩ, nĩ ũkũhe matunda 200. Endia itunda rĩu na bei ya gũte ciringi 20. Wĩna 4,000 harĩ mũtĩ ũmwe. Ndakĩhanda mĩtĩ 50. 4,000 ũngĩtoa 4,000 times 5 rĩ, ti 200,000. Thank you. Tũrĩkĩrie hau. Wata gũtũma nyanjie gwĩciria maũndũ mangĩ. Wanjĩra ũguo watũma Karanja wa Meki. Wanjĩra ũguo watũma Brenda nĩ matwanjie kwĩyũria kũrenda atĩa. Reke tũrĩkĩrie tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ hau. Tũgĩcokeria ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Thutha ũcio tũkorwo tũkĩrora kana nĩ gũkorwo na tabarĩra ya kĩmũrĩko ũguo ndũgathiĩ haraya. Tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ni Ndikani College. Tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50%